Mwaka-inĩ wa 325 Iwa Kristiano a kanitha wa Gatoreki manjĩrĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya iriũkĩro rĩa Kristo nĩyo Easter. No hihi no waugire ĩkũngũagĩrwo mweri wa kana. Mũcemanio wa Nicaea kana Nicene Creed Council ĩrĩa yarehire nĩkũiguaga nĩ ngwĩtĩkia ĩtagwo Nicene. Rĩu harĩ mũcemanio wa mbere wa 325 ũcio nĩ ũguo determinire na ũkiuga Easter ĩrĩũkaga gatagatĩ ka mweri 22 wetatũ nginya mweri 25 wena. Hihi tarĩki cia Easter icenjagia nĩkĩ? Na kwa mũhiano thigũkũ ya gũciarwo gwa Kristo nĩyo Christmas ndĩcenjagia. Mũthenya wa gũciarwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ. No mũthenya wa gũkua gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Nĩkĩo Easter gũtirĩ hĩndĩ gakorwo specific mũthenya nĩ ũyũ. Kalenda itũ ĩtagwo Odo, na Odo nĩ mũtaratara wa kanitha ndũrũmagĩrĩra mwaka ũyũ. Ta rĩu ithuĩ twambagĩrĩria mwaka November. Igũrũ wa ũguo kanitha wa Gatoreki hũthagĩra kalenda ya Gregorian na kũrora mweri ũĩkaine ta full equinox nĩguo kũmenya tarĩki cia gatatũ ka mũhu, mũthĩ ũrĩa hũraga cabi thikũ 40 cia wĩnyerekia. Na Gregorian nĩyo kalenda nĩyo dictator mwaka ũyũ ũngĩ tukambĩrĩria Ash Wednesday kana mũthenya wa kũhakwo mũhu nĩ ũrĩkũ, toti Wednesday ciothe kũhĩndĩ nginya mwaka mũthiru akorwo no ririkane yũkĩte Valentine rĩu bakarigwo nĩ mũhu kũhakwo kana nĩ wendo tũgũkũngũĩra. Gacumbĩrĩ ka wĩnyerekia gakoragwo karĩ kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩanjagĩrĩria kiumia kĩa ngĩndũ nginyagia kiumia kĩa iriũkĩro. O mũthenya wĩna magongona ma bata na ma mwanya kũrĩ kanitha. Mũthenya ũrĩa Yesu Kristo atũtigĩire irio citũ na nĩyo ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa. Mũthenya ũcio wa Holy Thursday naguo Good Friday tũririkana gũkua kwa Yesu Kristo. Igongona rĩu nĩrĩo rĩtagwo na lugha ya Kĩngeretha the Easter Triduum. The Easter Triduum thikũ ithatũ iria tũkũngũagĩra na njĩra ngaru magongona ma matandiũrwo ikua na iriũka. Akristo thĩ ng'ima mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga nĩguo gũkũngũĩra iriũka rĩa mũrũ wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.